rĩngĩ mwĩroreri ndangĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV na tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ atĩ Nyambura wa Ithaga Riene ũrĩa agĩkoragwo akĩruta wĩra kũrĩa television-inĩ ya JCM nĩ akĩrĩkĩte gũkorwo agĩtigĩte wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Nyambura wa Ithaga Riene ngũririkania atĩ aragĩkoragwo agĩkũrehera tabarĩra ya kĩrathimo imathĩro-inĩ. Rĩu Nyambura wa Ithaga Riene akĩrĩkĩte gũkorwo agĩshare information ĩno harĩa page-inĩ yake ya Facebook. Gũthomera ũrĩa Nyambura agĩkoretwo akĩandĩkĩte akiugĩte Auiii. I take this opportunity to express my gratitude to everyone who have been part of my journey. I don't take your support for granted. I also want to thank my Reverend Ben for believing in me and encouraging me and always teaching me the way to go. He held my hand when I was depressed and made sure I stand back on my feet. God bless this man of God. JCM has been my best working environment, having workmates who became family. But as my Reverend always say, Wira witũ nĩ gũtindĩka mũndũ akauma irima. Mimi with his great support in Dauma irima. It's a wrap from Kirathimo Imathĩro-inĩ, but the program still runs. Let's support who will take up the task as you always did for me and DJ Helper 254. Nawapenda sana and we are still here for the next move. Shalom. Iyo nĩ message ya Nyambura wa Ithaga Riene agĩkiuga atĩ nĩ agĩtigĩte wĩra kũrĩa TV-inĩ ya JCM na agĩkorwo agĩcokeria Reverend Ben ngatho nyingĩ mũno harĩa agĩkiugĩte atĩ nĩ agĩkorwo akĩmũteithia kahinda karĩa akĩrĩ depressed na agĩkorwo akĩmũteithia gũgĩkorwo akĩrũgama rĩngĩ. Nĩ agĩkiugĩte atĩrĩrĩ kahinda gake gagũkorwo gagĩkiuma kũrĩa nĩ gagĩkinyĩte o ta ũrĩa Reverend Ben agĩkiugaga atĩ wĩra wao nĩ gũtindĩka mũndũ agĩkorwo agĩkiuma irima. Rĩu kahinda ka Nyambura wa Ithaga Riene gũgĩkorwo agĩkiumĩte irima nĩ gagĩkinyĩte na ũguo agĩkorwo agĩkiuma television-inĩ ya JCM. Nĩ agĩkiugĩte atĩrĩrĩ tabarĩra ĩrĩa aragĩkoragwo akĩrehe ya kĩrathimo imathĩro-inĩ nĩ gũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na agagĩkĩũria macambĩki ake magĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo makĩmĩ-support o ta ũrĩa maragĩkoragwo magĩ-support Nyambura makĩrĩ na DJ Helper 254 na agagĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ magĩkorwo magĩeterera the next move. Nginya kahinda kangĩ tũgakĩwish Nyambura wa Ithaga Riene all the best o rĩrĩ akĩrĩkĩte gũgĩkorwo agĩkiumĩte television-inĩ ya JCM. Nginya kahinda kangĩ reke tuonane.